Thikũ ya kerĩ ya kĩgomano gĩa atongoria a mabũrũri marĩa marĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa Afrika AU na President William Ruto nĩ ahũthĩrire kanya gaka kũria Afrika ĩgacĩrithie rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Ruto augĩte atĩ ihinda nĩ ikinyu honge cia ũgima wa mũingĩ iheo mũthingi mũrũmu na akauga atĩ ũndũ ũyũ ũngĩkinyanĩrio Afrika no ĩhote gũthondeka nginya njanjo ciayo cia mĩrimũ ĩtiganĩte ithenya-inĩ rĩa gũcigũra kuma mabũrũri-inĩ ma rũraya. Health sector is a key pillar of our Agenda 2063, focusing on building resilient health systems powered by technology and innovation. The last 3 years have taught us the importance of a robust health sector, following the example of global response to COVID-19 pandemic. Akĩarĩria mũcemanio wa minista ũgima wa mwĩrĩ wĩgiĩ kũhĩtana na mĩrimũ, Ruto nĩ orĩtie thirikari cia Afrika gũtigĩrĩra kũrĩ na ataaramu a kũigana kũheana ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ, no ningĩ akiuga atĩ gũkinyanĩria muoroto ũyũ kũrabatara thirikari cikorwo na bajeti ya kũigana. Political goodwill was found as the greatest ingredient for world leaders to work together, cooperate, and coordinate efforts for the betterment of humanity. Hamwe na ũguo, President augĩte atĩ bata mũnene wa Afrika gwĩkĩra mũthingi mwega sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ gũteithia kũhĩtana na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩyumĩria matukũ-inĩ marĩũka. Inclusivity should be embraced audaciously. For a long time, Africa suffered consequences of isolation from global health conversation. Kĩgomano gĩkĩ no kĩramũrĩka wĩgiĩ mogarũrũku ma rĩera na ũrĩa marahutia gĩtarũ kĩa Afrika. New public health order is therefore necessary to safeguard our African continent from a myriad of threats to health, reproductive rights, and socio-economic security. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Access to his